Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni arutĩte mukaana kũrĩ aruti wĩra a muingi makiria makoretwo makĩhũthĩra wabici ciao gwĩtongia na kwĩya indo cia muingi, akiuga thirikari yake nĩ ĩhĩtĩte kũhĩtana na ndamathia ya ungumania. It cannot be the case that we lose revenue, that we cannot deliver public service because a few people decided to go away with public money. It's not going to happen. It's not going to be business as usual. We will do whatever it takes. Whoever it is, whatever office you occupy, whatever friends you have, it will not be business as usual. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President augĩte andũ anini matigwĩtĩkĩrio gũthararia na gũthatia tabarĩra cia thirikari nĩguo megune o kĩũmbe. This fight, we have to lead it from the front. It causes mayhem and chaos in the delivery of public service. And Kenyans across the board, from all political, from the entire political divide, want us to stand on the same side against. President augĩte ungumania nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, na ndamathia ĩno ĩngĩaga kũhĩtanwo nayo ũtonga wa bũrũri no ũkobobanio nĩ tũrĩa nĩme. Rĩu akĩendekithia thirikari cia matũra ihĩmbĩrie kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria, kũrogota magoti na kũheana motungata ma mũingĩ nĩguo kũhĩtana na wĩitangi na wĩici. O kahinda-inĩ o kau, President nĩorĩtie magavana ma thirikari ciothe cia matũra gũkũ bũrũri-inĩ manyitanĩre na thirikari nene nĩguo kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya na gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe iria ciagĩrĩire gũkorwo rungu rwa thirikari cia kaunti no itirĩ cianengeranwo nĩ thirikari nene nĩ ciakinyanĩrio ta ũrĩa gatiba ya bũrũri ĩgathĩkĩte. We want to help because the success of every county is the success of Kenya. Because we do not have citizens that belong to the national government. We have only one citizen. Those who elected you are the same who elected the national government. Sindio wangwana? Oho President nĩeranĩire bata wa kũgacĩrithia mbunge cia matũra na gũcihe ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca nĩguo ihote kũruta wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire, gũkũ akiuga mateta ma arũgamĩrĩri a wodi ma nyongerera ya mĩcara nĩ ma bata na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthingatwo nĩguo gũtigakorwo kũrĩ na andũ marĩhagwo mĩcara ya igoto rĩrĩa arĩa angĩ marahũmbũta mĩcara mĩnene. I have requested SRC to give us a proper advisory on the matters of salaries and wages. It is a subject that as a country we must confront. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.